Hindi igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ thirikari nĩ ĩragacĩrithia mĩhang'o ya ũtungata wa ũrigitani mathukuru-inĩ. Muthoni augĩte atĩ nĩ maranyitanĩra na ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ mandĩkithio mũbango-inĩ wa ũtungata wa SHA hamwe na mathibitarĩ marĩa matungatagĩra mathukuru maya. Ciana iria igũkũ nĩ igũteithĩka mũno tondu ona nĩ mekũbota kũran clinic ĩyo tondu mbeca ikaumaga SHA makarifandirwa ciana ciathondekwa. No menye ciana ici nĩ meyandĩkithĩtie na aciari mao, kwoguo mena registration ya SHA already. Kwoguo clinic yao nĩyo ĩngĩenda ĩkorwo ĩ accredited nĩguo matigateage mathaa maingĩ mũno makĩthiĩ na gũkũ nja kwetha clinic kana kwetha thibitarĩ. Na kwandĩkithio nĩ ta level 2 facility ĩrĩa ĩgateithagia through the primary health care fund. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga atĩ nĩ magacĩrithĩtie mbara ya kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria mathukuru-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ mathoma wega. Mũno ciana nĩ ikoretwo ina mathĩna nĩ ũndũ wa drugs and substance. Discipline ĩgakoragwo nĩ ĩranyibanyiba nĩ ũndũ wa drugs and substance, na nĩkĩo tũrakinyĩrĩria tukauga nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa mokĩte, especially the new novel products ya tobacco use, the pouches, the vapes, the electric cigars. Nĩ tũkũnyitanĩra na Ministry of Education kuthomithia arimũ nĩguo mamenyage mangĩona kanyamũ kabana karamu, kabana lipstick, you interrogate further nĩguo bote kũmenya kanyamũ kau nĩ ndũĩ kana nĩ tobacco kana nĩ kanyamũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ge cukuru. Arũgamĩrĩri a mathukuru makĩranĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo na nĩguo gũcokia riri wa thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.